Yo, Mr. Boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ngetwo mũrũ wa Kĩmani. Rĩu mũthenya wa ira Professor Kithure Kindiki akĩapishwo harĩa KICC, Karen Nyamu nĩ agĩtuthũrire ndereti ĩngĩ njerũ we, tondũ gwakinya nĩ atongoria gũkĩingĩra harĩa, o mũndũ akĩingĩra na style yake, no Karen Nyamu aragĩũkire e ika ng'a arũgamĩte ũguo, no mũhiũrĩrie nĩ ũragĩtigire andũ na ciũria nyingĩ mũno. Rĩu andũ nĩ maragĩkanire mũno makiuga on behalf of Mũrĩma tũtinagĩtũma Karen atũwakilishe oka e kĩũmbe. No nĩ ma Karen Nyamu hagũgĩcumatũka nĩ acumatũkĩte, ona ũngĩkĩrora wega akĩingĩra harĩa thigari nĩ ciramwĩrorera mũno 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 ona ũngĩkĩrora wega. Rĩu ngwenda gũgũthomera mawoni maũndũ matigakiume kanua-inĩ gakwa. Tũkĩambia na Wamu arauga atĩrĩrĩ, aretwo Julie akauga anti wa bikers akufurisha nyash na mbona asiende surgery badala ya kuvaa mavitu hazitoshani size zote. Mawoni make harĩa. Hena Rick akauga atĩrĩrĩ, niache nyash ipite kwani mimi ni nungu. Hena ũngĩ haha akiuga ũrĩa ndagĩkwĩra on behalf of Mũrĩma Karen Nyamu represent no one. Hena Mĩrimũ akauga atĩrĩrĩ, yani huyu na pesa zote anavaa gondoro kwa Calvin. No nĩkĩo andũ aingĩ matetĩkagia hihi Karen Nyamu nĩ figure yake real. Ĩĩ nĩ kĩũria kĩngĩ makoragwo makĩũria harĩa ũguo replies-inĩ. Hena Calvin akauga atĩrĩrĩ, huyu ambassador wa America huwa simpendi, akĩmũmenera kĩ ũyũ. Hena Chero akauga atĩrĩrĩ, shida inaweza kuwa nini? Yangu imekaa hivyo pia. Ĩĩ nĩ agĩthondekaga harĩa gĩthũri-inĩ nĩguo andũ marakĩũria ciũria nyingĩ gĩtũmi kĩao kĩrĩ kĩrĩkũ. Mawoni-inĩ kũu ndiũĩ maku nĩ marĩkũ kumana na video ĩno, ingĩhoya comment na ũtuĩke wa gũ share Mĩaki na Mĩmbi TV. O ihinda rĩngĩ nĩ twakiumagara.